So, Nicholas, them you start right away. And then underground pipe location. That is it. And also Na turera andu etu ku miciiri matuike o nio mararoreria kuona mai matikaure. Mona mundu nuraya mai matwire, tondu ino ni mbia cia county ciraura na mbia cia kumatethereria. Mona miberethi ya mai mituriku makauga magatwira. Na also turauga ona andu aria mathondekaga barabara, wona mundu atura mai akithondeka barabara mbere wana county imurive mbia ciake cia gwika wira ucio, agirwe ni kuriva mikuvi iyo ya mai atura. Na ukiangalia 7% hiyo ambayo tunapoteza ni takriban milioni karibu 3 ama 4 ambazo zinapotea kila mwezi. So kama tungeweza kupunguza hizo, tutapata kama milioni 4 zaidi kila mwezi, na unaona kwa mwaka itakuwa ni takriban milioni kama 50 ambazo tunaweza kuokoa kwa kuweza kupunguza hiyo idadi ya maji ambayo inapotea.